wa eri muthenya wa umuthi thina wa tabarira itu ya Kimori na turigie no nginyagia tucenjie conversation ya turikoragwo tukiaria guku ng'enda-ini muno maundu matiganite itanathoma ithagumia aria umuthi ndiyo kana monywe ni uramenyire mwena ikua wa Bote mafegi mara performire ata mafegi asha no ni jwe ni dirego fegi ugete ne ya cash maita maige fegi na insurance ititeaga no guthondeka mbeca mathondeka mbeca mukwenda kumenya ka mukwenda kumenya tuthomithie tugikire university mafegire ogethie ni ukumwana na mafegi maria marari iguru ni Stanbic, Stanchart, Equity, KCB, NCBA, Absa Corp, DTB, Family Bank, INM, HF Group, Esidia Bank. Performance no eka kurora maundu mamata macio ndigwe kurwo wina tucia kundu ugurite ri no ego kamenya tegwa Constant Big down 16.6% kuma to 3.3 billion. Constant Stanchart ne down 13.5% to 4.8 billion. Ni kiko kora kamenya do na university ndu yari kundu mahetwo korokoro nyingi muno cia toho no eka tumaya maundu mabatara Equity down 4% to 15.4 billion. KCB niguo urore wako wina tucio handu ugurite 0.3 ne jwe kuri ugurite 0.03%. KCB to 16 billion. NCBA up uhoro wa growth 3.4% to 5.5 billion. Absa up to 3.7% to 6.2 billion. COP up 5.3% 6.9 billion. DTB up 10% to 3.2 billion. Family Bank up by 15% to 1 billion. Yeah, yes. Eni, ukameriwa ni gautu wa dhamana nao. Nuwega mwaikaraga mkimenya, ni CEO. Ndio pati kompechate ado. Kodo ama dhamana mara bateria kabuni na. Ndio makotiko guo ona NASA. Wako ni mundu wetagwo weshegeko. Na Pentagon na Professor Katebe ni uratoba satellite kuba kore gwitu moiga kende murekeria haha tugukirite Family Bank INM 17% up 17% to 4.2 billion. HF Group up 118% What? to 327 million. And Cedia Bank coming up 250% up to 557 million. No egarere andu itu tugakoragwo tukimahe maundu mafata mara marageria na mbere. Yes. Well hakwani ne gwikuranira ndu igondera kama uha ndito icio maundu mara tuko tukeri tukakiaragia maundu matiganite gukire no horo wigi maini na andu makifutitwo wira maundu matiganite na enjoy muthenya wa rucio masene enjoy tugakorwo tukirora horo wigi taxation no horo wigi finance bill hit and misses maundu macio mothe ndungimaigwa kundu kungi o tiga thiina wa tabarira itu ya king'ang'a ino na magithio muno ni Mike Jenga sawa Mike twarekanire oranya thufu ejo ne ukora gicoka no nayo wekaramu na karatathi mutara kuhurira thimu ndaga kuhurira wacoka Mike wekaramu na karatathi arata timu twakuona hate badakwira manane kanjitare Mike uthome githomo kigwega ithagumia ritu muthenya wa muthi Aroma 12 kamuhari ga 10 Aroma na ne kuria gikuyu ndira bata muno na inywe muthi Aroma 12 kamuhari ga 10 ruka endanagai mundu na uria ungita andu anyi na umwe na muheanage gitio mundu na uria ungi Aroma 12 kamuhari ga 10 endanagai mundu na uria ungi ta andu anyi na umwe na muheanage gitio mundu na uria ungi niguo ndimunyite ogenire ngora kumuhe kaundu oro kamwe andu matige tumaundu petty offenders taru kwa muhiano ya muferethi wa mai no muferethi wa mai kana jeti yes ndio kana we no oho wakiri tauhe handu harokire akayo jeti tumutu ni ngo ndimatura ni ndiraigwa ngona kuri andu mohagerwo tau kwa muhiano ri mundu akaroka handu rota wakanga akaya jeti na muferethi na nio kaina na nio nirwo na ni ahurirwo mbica
ugacoka wakora rĩngĩ nĩ mũndũ wa kanitha wagũra njeti na maberethi ngoria mũndũ ũcio nũ batie kuohwo harĩa andũ acieri so no mũici na ici tondũ mũgũri nĩ mũici nĩ arakĩhũthĩra indo nĩ arahutania na indo cia ũici na maita maingĩ ũngĩaga mũgũri ndũngĩiya koguo mũici araiya tondũ ena market no ũiye no ũhũthĩre we koguo rĩ bado ndwagĩte gũtuĩka mũici tondũ ndũrĩ na mwenderia mũici ambaga gwĩthugunda kũiya nĩakoragwo ethete thoko na akamba akeita mũcemanio mĩici mĩingĩ ndĩethaga thoko mathiaga gwetha thoko ũngĩrora andũ arĩa aingĩ mokaga gũkwĩra atĩ ndĩ na kĩndũ ngĩgũra haha akoragwo ambĩte kũiya. No, to be honest, nyamũ ya ũici rĩ ta rĩu thimũ ĩngĩ ũyũ rĩ mũndũ ũrĩa wa kũiyona no konda ndona makĩria ma ciringi 500 kũringana na thimũ ũrĩa hana teke tũtare ithathatũ maya aire rĩrĩ njũĩ nĩ marerorera andũ hetagwo gakanga ũguo gatũra ũguo thathi toguo ũcio ũtukũ na akaiya agacoka akenderia mũndũ acoka agathiĩ akanyua njohi njeti-rĩ nĩ ya ciringi 250 rĩu maũndũ maya nĩ marĩa marekwo Gĩkũyũ-inĩ mũberethi-rĩ nĩ wa ciringi 2,000 endia kĩndũ 1,000 rĩu tareke twethe wa ngiri na tũthite andũ aya marĩ erĩ-rĩ no ũkorwo wĩna fitina mũgũri na mũici andũ acio magĩrĩirwo nĩ gũthitwo marĩ erĩ gũtirĩ mwega erĩ nĩ ũru tondũ korwo we ndũragũra rĩ na ndũraiya tondũ ihota kũiya kĩrĩa kĩratũma ũgũre indo cia ũici nĩ tondũ we ndũngĩiyĩra atha izo na ndũngĩkĩgũra ũngĩthiĩ ũiye wendagia ũtegwĩka atĩ nake ũyũ mũici rĩ korwo ndanaiya rĩ na one mũgũri korwo nĩ agire mũgũri rĩ nake ndangĩendia tondũ wakĩiya no ũkorirwo nĩ kĩndũ ũrakĩhũthĩra koguo erĩ nĩ ũru na nĩ magĩrĩirwo nĩ kuohwo marĩ erĩ. That is the way it should be. Koguo kagwa nyumba 10 andũ acio nĩ ega nĩ wega tondũ tũrĩkĩrora tũmacira tũmotau nĩguo andũ cohesion na horo society yaikara ũrĩa kwagĩrĩire. Engineer Ikua wa Bote, karibu sana. Thengio mũno. Yo mondo na tayo ũcio nĩ mwega. Thengio. Mũnyui amenjire na iratũ akĩrigana one tai na niĩ ũrekera ninga kũgoca cio gĩthira nĩ tũkuma tũkũrũgama mbere ya kamera ora bado na uba hoyu atĩrĩrĩ atĩ kĩratũ kĩa mũnyui gĩkunanio atĩa no nginya tũrĩhũrwo mbica harĩa kanyuĩ nĩ studio rĩngĩ nĩ gũkũ studio tondũ metha ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩhithĩte karatũ kau na nona ũrĩa ũkaga gacainĩte tene andũ mokaga gũthoma mohoro na inyatha no rĩu gũcoka studio gĩkĩambĩrĩrie gũkorwo nĩ geithia andũ gũtũtonya thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya ũmũthĩ ona ngeithi ciakwa nĩwe ngũreheire tondũ nĩwe nĩwe ngũgĩtũmĩtwo kuma kũrĩa gwitũ Ndaragwa andũ matirĩ na ũru no kwĩyũmia tondũ gũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ mangĩgĩka kwa ndagĩka ĩno nĩ kwĩyũmia na kwĩragĩrĩra Mwathani no gwitũ nĩ tũracakaya mũno Nderitũ tondũ haha gĩtarũ nĩ hararĩ na mũtino wa barabara ũroragire ciana igĩrĩ cia airĩtu a nyina ũmwe Waithĩra na Wagaki. Waithĩra na Wagaki nĩ mũthuri wĩtagwo Nderitũ no akũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩmanjaro harĩa Shamata. Na mũthuri ũcio arateire ciana ciake igĩrĩ cia airĩtu mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ aragĩrĩte ũyũ ũngĩ cukuru nĩgetha amũtware thibitarĩ na arĩkia kũmũtwara thibitarĩ magĩcoka me haha gĩtarũ magĩkĩra mararangwo nĩ rori erĩ marakĩrĩkia kũrwo nĩ muoyo wao koguo nĩ mbere ndaya nĩ gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta mũthuri kuona ciana ciake igĩrĩ cia airĩtu agĩciumagaria we mwene mũthuri ũcio aroiyũrwo nĩ thayũ tondũ ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩagaga thayũ ũcio wĩ ikũmbĩ rĩa Mwathani arowona nĩgetha ngoro yake na ya mũtumia wake ĩrĩkie kũhona na igũrũ rĩa mothe nĩ ngwenda gũtũmĩra kanya kau gũcaution tondũ tabarĩra ĩno yanyu ya Kĩmũrĩ nĩ ĩroragĩrwo mũno nginya nĩ matereba kana andũ arĩa maciarĩte atereba kana andũ arĩa mena athuri ao nĩ ndereba atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wĩ barabara-inĩ nĩ wega gũikaraga ũkĩhũgaga tondũ we to muoyo waku wika ũnyitĩrĩire wagĩrĩire nĩ kũrũmbũiya waku we mwene na ũrũmbũiya wa mũthii. So responsibility of a life is not only on yourself other no nginya ũkoragwo ũkĩrora muoyo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ korwo ndereba ũcio nĩ arĩ cautious enough nĩ angĩrahotire gũkorwo hihi akĩgeria gũthaitĩra mĩoyo ya ciana icio no tondũ naguo mũtino ũgĩũka wambaga gũthatia ngo tũtirĩ ũndũ tũkuga tũtikũruta Ngai mahĩtia no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩra andũ that safety of other road users
is upon you. Uthi na mbere na kumenyerera muno rĩrĩa ũratwarithia motoka. Asante sana. Na ngeithi ngũgĩcia no waciamũkĩra. No wageithio muno nĩ Margaret. No harĩa Mairũ-inya. Anjĩrire ndaga gũkũgeithia mĩtambo-inĩ ndigacoke Mairũ-inya na ndingĩkĩenda kwaga kũinũka. Asante sana. Ate Ndaragwa nĩ ota. Mamwĩtaga Magi. Karuru muno. No ndeto cio macaka mau akang'ethe. Ndikwenda gũcirehe thĩinĩ wa university tondũ ndiĩkĩte ũtuĩria. Itirĩ na thĩna no ngwĩre tondũ itirabatara gwĩkĩrwo ũtuĩria nĩ mũikari wa Ndaragwa. Ũhoro ũrĩa wĩna thĩna nĩ atĩ wa mbere nĩ nguonete ona magathĩti maripotete atĩ harĩa haitũ Ndaragwa taũni rĩ nĩ taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũico-inĩ wa Ndaragwa constituency tondũ waima Ndaragwa taũni ũingĩraga handũ hetagwo Jikaze na wĩyũmĩrĩrie Laikipia. No rĩu rĩ ũngĩrora rĩ Gĩthagathago kĩambĩrĩirie na maũndũ megiĩ thoko tondũ nĩ kũrarĩ na andũ marokĩte hau matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũka kũraunchi thoko. No thoko ĩno maraka haha rĩ harĩ ona ĩngĩ bado yakĩtwo mbere. Na ĩno yakĩtwo mbere rĩ ndĩrĩ nginya na mũtũmĩri AMT na nĩ yoka gwakwo ĩngĩ rĩu ya kerĩ. Kenya ngwĩre kaũndũ kamwe ndĩritũ. Public participation was a very strong message enshrined in our constitution of 2010. Na twĩna wakiri haha ũgwĩtwo Mũnyui na nĩ nyendaga gũikara tũkĩũhĩganagia tondũ o mũndũ harĩ ũndũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo 2010 constitution nĩ twaririe ũhoro wa public participation. Na public participation nĩ gũthiĩ kũria andũ atĩrĩrĩ kwĩna kĩgĩna kĩa mbeca ici na tũrenda gwĩka ũndũ mũna ũndũ ũyũ nĩguo mwagĩrĩire mũno kana nĩ ũrĩa ũngĩ mwagĩrĩire mũno. Ũgakora atĩrĩrĩ korwo andũ a gwitũ Ndaragwa Kahũtha gũikũrũka othe wĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo Ndaragwa scheme yothe arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩtũmĩra thoko ĩyo kũringana na ũrĩa ĩrakĩrwo arĩa marakĩrwo korwo nĩ moririo o ene kana nĩ marĩ na bata na thoko nĩ mangĩerire mũndũ ũcio tũtirenda thoko tondũ neno tũtitũmĩrĩte. Rũgamĩrwo hau. So reke ũnjĩtĩkĩrie tondũ rĩrĩ the university nĩ ndĩrageria mũno kwĩhũga handũ itacerete nĩguo nani ndore maũndũ mangĩ rĩu ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mũikari mũtĩgĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga kũu nĩ mũciĩ na ndakũhe cia mũciĩ na nĩ njũĩ nĩ waciamũkĩra. Nĩ njũĩ kwĩna rĩrĩ kũrĩa gwitũ hena tabara itagwo ũtaũku. Ũtaũku ithiagwo nĩ metha itũ ya mohoro gwĩciria nĩ gũkĩra mũhĩa wa Maina na ngwĩciria nĩ wa kwanyu mwĩre tũikũrũkanie na Jeff Mugai ithera ngwĩciria andũ aingĩ mohoro ona Kamau ũrona no ana kũu kwanyu mangĩthondeka ũtaũku rĩ tũmagĩtware hau Ndaragwa. Kamau ndendaga kuga ũguo no kũgeithia geithagia thũmbĩ wa mũjengo harĩa Mairũ-inya okono warika rĩake. Ningĩ twĩna wakiri Charles Mũnyui no ĩno nĩ atuĩkire university ĩko tũrandĩke tũrauga nginya ũhoro wa mabengi rĩ. Absolutely. Nduona nĩ tũrathiĩ na njĩra njega na rũciũ twĩna marĩgĩtarĩ twĩna professors tũgakorwo tũkĩarũra ũhoro wĩgiĩ Finance Act. No budget making process process tondũ ndĩratuĩka finance bill ĩ hau gatagatĩ-inĩ nĩguo tũgerie kũheana maũndũ marĩa ma bata na marĩa mangĩrũngwo mbere ya kũreherwo statement. Geithia andũ. Geithia andũ a gwitũ na ndakena nĩ kũigua mũthuri akĩaria ũhoro wa public participation na gakiuga atĩ Koteni ũtwaragia ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno na public participation nĩ ũmwe wao na marĩa mangĩ no ithuĩ tũrĩ a Kenya na nĩkĩo ũrona mũndũ agĩka public participation na njĩra ya gũthondeka mtandao wa kwaria ũhoro wa finance bill ũkanyitwo. I think public participation nĩ overrated. It is a good thing, an absolutely good thing. No kĩũria nĩ rĩrĩ twĩna mũtaratara mwega tondũ na twathi igoti-inĩ determination ya igoti was generalized atĩ gũtuĩka public participation nĩ yekwo rĩ ti clear kana ona gwĩkĩka kũu nĩ kũrakinyanĩria tondũ agĩkorwo andũ maratigwo matarĩ o akenu a majority of them rĩu nĩ public participation ĩrĩkũ ĩgĩkirwo na iyo agĩrĩirwo gũkorwo ya njamba njuge gĩthiĩ andũ a gwitũ Kiambu County na njĩra nene mũno na niĩ tuonanaga maita maingĩ ona kũrĩa mĩtandao-inĩ ngurubu cia gwitũ njamba ya wĩra nĩ nyingĩ takĩ kwĩna ũteti wa Kiambu very big Mount Kenya Shapers Ndenderũ World group cia social media Kĩhara community ya Gaciĩ thea mena Kĩamba na iria ingĩ na Mũcatha kiuga ndĩmageithie mũno nĩ marutaga wĩra mũnene mũno na nĩ tũrathiĩ tũcenjetie tene ngurubu nyingĩ irakoragwo mũndũ arauga mũndũ wakwa ũrĩa ngoragwo nake nĩwe Ngai nake ũngĩ akaiga ĩhĩ wakwa nĩwe Jehova ũyũ nĩwe tũtũmĩirwo atũrũgamĩrĩre gũkũ na nowe na gũtirĩ na mũndũ ũngĩ
wakero nake no amwathani no angania. So I think riu andu maracenjia makaja kuona conversation that makes sense on social media na ndirego uguo tondu no makatuthie direction iyo ciana ici citu cianjia kuga cirenda gwika maundu mao na communication no horo wa public participation warenda ku converse haha ko ni kindu warehe ako ni watho rarehe marenda kwaririria mitandao-ini reke ituge na njira ya ku pick from there tondu to muhaka moke physically micemanio reta nitwagirwo no gukorwo ni ithu turageria guthondeka niki kingikwo niguo maundu makinyire na njira ire yagirire marikirie hau matekuma nja yoria marenda gwika tondu to muhaka tuture twikaga maundu ria tuturite twikite ngiuge ni thengio ode haha ndogitu niega Kiambu ni kiega ona kwagea na to issues here and there na ukihana utakenya irengi kwa muthuri ugo ndaigwa kuretwo njikaze ukungi ugetwo yumiririe we ndrona hau niho thina urokira njikaze no yo yumiririe na nyambe nguhigie hau ngwire kuu ni Laikipia ni tondu ni jirani citu no he that was on a light note no he kaundu wa gweta kega muno nditu na rutharo wa kuruna ni muno makiria he kaundu wa gweta kegi public participation na woria how is it supposed to be done. There's something we call the spirit and the letter of the law. Ogo ni kugatirire what was the spirit ona tutekorora kiria kiandikitwo tondu mwandikire hari kiria kiamugairite hari intention yake iria itangihota gutaririo na njira ya kwandikwo no itaririo na njira ya kunyitwo ate mutauri ni ekota kunyita tariu ngirora horo wigi X platform tono wa migweta ginya hindi iria kurai na mogwati megi kindu gitagwo Gen Z ona president we mwene ni a hostire mucemanio our own president ni a hostire mucemanio on X platform na gukigia na thousands of people aria ma participate. So oduria we munene ni atiriri wakiri ni kurega. It is because any process that is involved twenda kome politicize na intention yayo ndikoragwo yenyumaniria nikio turehaga andu eri atatu magacaina maratathi tukoiga netweka public participation. We need to take it very serious in the next in the next phase. Thank you man. Ndeithiaga ngiteithagia andu aitu maundu tariu ndiuka nio oro wigi grade 9 ya githomo na kwina pathi weteithia tubatie guthurira mwana waku kane sports nijo ni nyamu icio na tondu ndageria turonia teke tugeria guteithia andu aitu niturarikia kuma 844 system twethi CBC. There's a new system of education thukuri na andu manemuga ehe tuamenya wega kane CBC kane CBE kogo education system ikwenda kiivo mahita mothe haria aciari na arutani na ciana mena mixed feelings na ona ndeto ici imwe nikiaritio ni muthurita wa Julius Bitok jo no we NNPS they know basic education wari ari onayo ti kumweteire no ni gwenda kuonia andu aitu atiriri kuna maundu ma bata mubatie ukorwo tai kuyo mukiaria tondu na mwakwaria andu aragire mararia. CBC is an educational framework or curriculum emphasizes the development of specific competencies hari learners tau tukauga ati mundu agenda gwathi mwena wa STEM mundu agenda guthi mwena wa sports kana agenda mwena wa arts riu icio ciitagwo pathway mundu witu wa munyu wa korondo na thutha icio ri hetu mtungi twitagwo to track to nini ndiku mwana uyu ri amenye aga guthura kiria kiagireire no thie kuri county director wa githomo agacenjia kwathi thini wa grade 9 maundu macio ni ndiu kana muraria no gacoka ukira utiga CBC ri ikura kindu tagwo CBE. CBE is an instructional and assessment approach ya delivery ya competence based curriculum maundu mandi ndira igwa andu makiuga no ho mena cio haya ona kwina nyamu no ngeretwo placement ya ciana cio irarikirie ri mwana ri kirenda gwika engineering nenda gwika arathi university riko aikonta mundu wika medicine aenda uka na kudohoro cio kumurumirio kuma haria selection iri kuma haria iri ri bacho maundu mane aikumufati ukomwe na fata namo very serious stuff ona hario kaundu kangingira kumura hari ngenda ici muratinda mukigweta guku ri ChatGPT cietagwo GPT iracererwo o muthenya ni andu 123 million makimitumira tari tool no ngira yote guku ri twamitumira tari toy cia guthaka na ciana ithu twi kiria Facebook na eceragirwo ni andu bilioni igiri ini koguo ngwiciria ni ku andu maregeire kundo ko bai entertainment no food na with a lot of respect na maundu ma to ma betwa na tishu ni shirama kaundu kara kagere kuri mundu mwithiri na no agakumera ni gutonya thino wa direct ito ugathikirio president yakiwa na ndi na brief no ni ndumagirira maundu ma bata wana kinyameke atu na ori ni uthuranagia tuhu juko na maundu ma bata maundu mekiene
president yarugire aterere mweri uyu rugo twaingira June na July gukorwo kwina mbeca cia kazi kwa vijana niguire ndecio ndiweheria icio every ward ngiri imwe magana mana ma 50 guko ukyo businesses 70 na iheo ciringi 50 no tita icio rauga ati andu mararoria bia guku no nginya ikorwo ina ni horo igi World Bank Ministry ya Youth no horo igi nginya NITA kuguo their processes iritari startups ikorwo ikiheo mbeca mundu wa miaka 18 nginya miaka 28 na aria mena special needs disability nginya 35 riu weri no utinde ukihuyuka ukong'enda-ini no there is an opportunity kwira nyamu ingire nginya ile to ajira digital gutonya kugathoma ukeyaka ugatwika mundu mwega na no ndauga atiriri ateti mutige kurwira muno andu amaretwo genzi they know what they want that is their space na kwira mundu mwithi atiriri niguo tutonye thiini wa ndereti itu kiria mubataire ni andu 8 billion na makiria thiini wa thi iyo ndio marketplace kuu nikuo mubatie kuhura wonjoria tau ndatonyire karathi Saturday tugithomithio hau uguo mariro ni andu acio mathondeka ngiri magana mana ndeoria atia wathi atia na mundu wa Iran mundu wa Russia na kia kamuriha ko to nginya umenyane kugu o mukiragwo maundu maria mothe marathie na mbere mutue AI na tire ya ng'ombe niko ni mundu akore to artificial intelligence umutue emurata waku makiria na muno withomithie kana YouTube kana kuria kungi there are so many platforms we mundu mwithe ndukuge tugutire wira kana thiini wa university kana kuria kungi thii muthomithie maundu macio niguo muikare uria kwagirire rinu karibu sana asante munyui yes drona conversation imwe irahura huru gikoyo-ini tairi cia guterikie riu ri mihaka ni yari gayo yes tuturaga tuinaga ukwa ABC riu ngucia ni kahinda oro gothe commission tuone kenywa muma yes twambiriirie uhoro wigia ngaki oguo ndigioka riu ningi hena mundu urokira haria vugira rathekia muno ati ni andu arata kwa makoragwo thiini wa cyber maronire maratathi bakwa makiuga turona tungituika commissioner yes na to commissioner mwikariri marora na ni muturukana no wega kugwetaka ni muturukana na ndari Kenya ngucia na uko South Africa yes riu ri tanjira atiriri mundu witu competencies riria tugutuika to mundu rukurugamirira githurano au imite ko otukuga ni ithoingi tu conversation ile nathie na mbere ituri ni guteithio horo wigie mihaka to no guthomera andu haha ri muga murengi endu no muthe ndina maratathi ha guthomera o mutinda mukiuga ni inyo ingi guku gumuthomera census yero igatia iria tukioe yari authentic ya 2019 yes ndoka tutaretwo ringi ni tugutumire yo turania atire gukumuga ni inyo ingiri nima hira mundu agihoro igie ati kura hari mundu hari mbeca ri nima katiguo munyui conversation ino igwikwo te thiini wa kirima aba juge conversation ya boundaries neditu na neho na eho in fact intre ya ABC igiuka tondu andu marona ithurano the first conversation ne ya boundary review kana delimitation tondu ona ne hitukire ne mahinda ona yafatarire yatumire kinya bunge cenjie na extension otherwise yago no wiko every 8 to 12 years na miaka 12 kirimithuru now delimitation ire andu matiga confuse maundu maya IBC ndingiongerera constituency nemwe na ndinginyihia ciego no guikara cie 290 koguo ri no icenjie mihaka ya constituencies na no icenjie maritwa ma constituency gucenjia mihaka ya constituency ti ukiocorethi ni wo sublocation is the smallest unit of delimitation koguo sublocation ni irutwo kuruta wakagucia utuike constituency ya kagucia for example ni rathira mheshimiwa irutwo to sublocation tuikagio constituency ile iriganitie kugo muhaka wa constituency ucoke no coke nika sublocation ga so they wa county no matingihutia boundary ya county tondu boundary ya county ni protected ona decenjagio ni IBC kugo akorwo nyire kuma na constituency nyari kana ithano ri no itigare ci ithatu kana inya kuringana na cuma ciga imwe yoke Ruiru iyo imwe ya imari yathira ri yoke Ruiru yoke thikia Nairobi within the boundaries of Nairobi so
county ingi to turaikaro hariria 290 constituency no mwaka citigwo cie 290 itinginyiha na itingiongerereka. Now ngwenda kuongerera hathi ngatuge atiriri nie ni ndoni report ya NADCO MOU ya NADCO ira yandikirwo ni IBC na maugire constituency ira itakinyitie gikiro ndina gitumi gia kiwatho gukorwo ki exist. Koguo the conversation here is how do we protect constituency citu iria cio tondu na andu magicimenyerete no you protect na watho na neju ku amendment bill constitution amendment bill ya kuga to amend katiba protection ira ekiritwo ya first review yongererwo kinya second review ni tondu andu mamenyerete icio cikare cirio sawa ndukariga no ro uguo igari hey gite ukinyia gikiro kia population quota ni kuga atiriri population ugae na number of constituencies ideally constituency yago no ukona population niyo twatigwo nayo akoniga na 70 anduri turi andu 50k million ugae na 290 constituencies kirio kuona ari constituency ciothe Kenya ciago no ukona andu acio plus or minus ukiri na deviation 40-60% or something 40 and 30 no ndu tutikwenda guthii into those details turiuka what we are saying is andu matiga kuga constituency ndingithira mbunge wothe urauga constituency ndingihera is idle tondu nituonete toiga deputy president impeachment no nituonete it can happen and it will happen because IBC hinya muingi muno na ndukariganirwo igoti rio rene Supreme Court ni yugire ona constituency cia thondeketwo ni BBI tiari na thina wari BBI bill kuga kuria iguthie koguo it is going to happen ajuge atiriri tukero haha tondu it is key but tukiuga uguo wodi no inyihanyihio kana ciongererwo anytime but periodically ni IBC koguo korwo andu itu ni matikaga kiria ari magitindikagirwo gutukongagirwo gatagati-ini wodi tondu na wodi ni iteithagia kinya no horo wa CDF mwina nyinga ingi ni ciongagirika na ni urita MP hane mari kwira importantly tutiagirwo no guthie delimitation ino kana horo wa boundaries maundu meri kana matatu matetikite number 1 sublocation ni nini muno unit of delimitation turathi wika kiria na sublocation citu igayagwo ni president augaga ni aheana sublocation ino ni atuo sublocation ino ni atuika location gutire watho there is no clear law on ithondeka gwatia ugakoraga kwina sublocation ina andu 100 na hegi na 20 koguo ngimove no cokio na guku ri population ni atuika ni acenjia complete number 2 turauga ndungithie cross county ka amendment ya cenjia muhaka no ni urakora he sublocation iroagirwo kana section iroagirwo ni county igiri koguo ndwikaine wega iku koguo ni twagirwo gukona watho na watho ucio ari senate ndio hari okinyete mas no muhaka plead ignorance ndio hari okinyete no kwi watho i senate urauga county boundaries ciago no define atia latitude longitude na kina maundu mothe tikuga ngayago no kugera hau thwa ndukeo ati irenge mahiga meri maduka so we need clear laws cia maundu maya na also uhoro wa delimitation turafatara kuona IBC irauga mutaratara o ehana atia in writing those are requirements that we need na MP maitu mago no ikara thi morani atiriri mihaka eno iraga yuri turathi blindly atia without these things tuna time it has weho tonduriri kwira kwandikithia yes andu kwira kuhariria githurano kio kiene yes no ro wigi delimitation you have to walk and chew at the same time delimitation must happen na hiyo ni in a constitutional timeline ya kwira ni extension ni ekirirwo ti hituke na mahinda kiria ikite ri gutire 8 to 10 years you can do it kiria ungikari mugika 1 year ithini wa 1 year githurano gikinyeri miaka umwekira ndigutumika githurano kiu koguo no gukirietwo constituency no githurano kiu giroka ri ithurano igekota otoria mutaratara urari ho wa mbere koguo no uge waikuwa wabote kota ugakwo gutari na mubunge 2032 acha no mwaka uko na mubunge no wako na constituency ingi kana ni ehera no yo ihori tha ici ri ikuhuthika oro yo agikorwo limitation ni gwikwo tutigetie githurano mwaka umwe gi koguo mwaka umwe ni kuga atiriri githurano ni kia mweri 10 wenana 2027 nando matige ndiro matia makiheaga na guku ngano ucio niguo muthenya wakorwo ni wena giti urethe ni mweri 10 wenana 2027 so uroiga atiriri mweri 10 wenana 2026
aiko kuna mihaka ndĩrĩkĩte gazetment rĩ na maũndũ manya nĩ thia process tona no ũthio igoti-inĩ onawe no rege sublocation yaku gũcokio na gũkũ ndwakĩrĩ ũhoro wa aiko tu mweri wa gatandatũ rĩ ndakiuga nĩ mwaka ũmwe hena mwaka ũmwe ndũngĩruga mwaka ũrĩa ũngĩ nĩguo ũrauga exactly rĩu ĩngĩkwo before gĩthurano gĩtigĩtie wania mĩhaka ĩyo yathondekwo na akorwo nĩ yathondekwo rĩ ndĩkũhũthĩka gĩthurano-inĩ kĩu koguo gĩthurano gĩgwĩkwo ta gũtarekĩtwo ũcenjia wa mĩhaka no kĩrĩa kĩkĩ wakorwo aiko nĩ yathira kana othaya kana mũkũrũ-inĩ kana ndũ ndagweta nĩguo ikua ndakarakare ndakĩgweta kwanja gwitũ nĩ ithatũ nĩ othaya na mũkũrũ-inĩ na mathira no na teto mũkũrũ-inĩ na rĩu nĩ ĩno nĩ conversation andũ atongoria aitũ mabatiĩ gũkorwo magĩka tondũ kũroneka mũraheo matũhũhũ na ndeto cia tũhũ tarĩ gũteriki nao muga mũrenge ndathire ndona ndĩra twatathi ndauga atĩrĩ gũkũ muga mũrenge rĩ teka tũtiga na sensa tondũ kũngĩhũthĩka sensa ĩrĩa ĩrakĩrĩ kuo ndĩyũria atĩrĩrĩ nĩ matũkorwo tũrĩ aingĩ una kĩara Kĩrĩnyaga rĩ census ya 2019 rĩ marĩ 610,411 no census oya mwaka oya Kĩrĩnyaga rĩ 2009 maina 528,004 koguo meongerea na andũ 3,000 ĩyo nĩ akĩrĩma katuo ekta gwitũ Nyĩrĩ twarĩ 693,558 thutha wa mĩaka 10 igua ndaci 759,164 tuongereire andũ 65 nĩ mũkwenda nĩ ngĩrĩkũ njega mũngĩenda kenjota Embu tondũ nĩguo andũ mũthiĩ mwĩka homework twenda kũmũhe wĩra wa kũu nĩguo mũtigathikagĩrĩrie maũndũ Embu rĩ marĩ 516,212 2019 census ya 608,500 koguo meongereire na 92,288 haya rĩu igwe fitina kĩtũthiĩ Kakamega rĩ marĩ 1,660,651 ĩyo nĩ 2009 census ya 2019 rĩ marĩ 1,867,579 koguo meongereire andũ 228,928 toguo horo ingĩ county ici nĩ county ndĩraria ũhoro wacio reke njoe ĩngĩ ĩtagwo Garissa rĩ marĩ 623,060 ĩyo nĩ census ya 2009 2019 marĩ 841,353 makiongera na andũ 218,018 ma 293 reke thiĩ Migori marĩ 917,170 2019 1,116,436 additional Migori ni 199,266 no urarora ke guthome ya mwisho niguo tutonye thĩinĩ wa debate Marsabit re marĩ 291,166 census ya 2009 census ya 2019 re marĩ 459,780 koguo makiongerera andũ 168,619 ndigũtinda ngĩthoma kana thiĩ mwena wa Machakos akatũthiĩ Machakos marĩ 1,098,000 ĩyo nĩ census ya 2009 magĩcoka 2019 1,421,932 additional 323,348 kethiĩ kwanyu Kiambu rĩ 2009 census yarĩ 1,623,282 census ya 2019 yarĩ 2,417,735 koguo Kiambu makĩongerera na andũ 794,453 now kiuria gauka gĩũkaga atĩrĩrĩ ĩno nĩ data no gagwĩkĩtwo census ĩngĩ mũndũ witũ rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ kana magatarwo kana gũkũgaywo mĩhaka rĩ ĩno tũbatiĩ gũkorwo ĩrĩ debate ya kuga atĩrĩ okay ta kwanyu Ndaragwa nĩ kũra kana mathabu mahana atĩa ĩno nĩyo conversation ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩho ta rĩu toguo Mũnyuya aroiga atĩrĩ mũhaka no weherio rĩ tondũ tũtikũgera nĩ wega kwĩra andũ tũgakorwo twĩna icigo cia mbunge 290 itiraingĩha ĩno nĩyo conversation ya tũbatiĩ gũkorwo twĩna na rĩrĩ nĩ tũkorwo tũrĩ aingĩ ũrĩa twĩciragia ikua Wambote
Ohoro wigi population, it is not in contention that our population ni nene. Na population growth no irakioneka riu from this census yure rathi. No ni gwenda gucoka hanini just a minute ohoro wigi delimitation na gukorwo Ndaragwa constituency ni imwe ya iria iratuika affected. That was as far 2009 census. No ugiukawe utumire the same method. In 2019 census, thini wa kindu gitagwo base population, tondu riu uria twikire twagayania hena kindu turutaga 40%, I think 40 or 60%, I don't remember, nigetha ugie na base population, and any constituency if orete below the base niwe area ya cia highlighted to the 28 of them ni gukorwo ikieherio. Ndaragwa constituency ni yathire above the base. Igikorwo population growth ira ya happen within those 10 years ri ne ya turn ya thi iguru as much as it was with a very small margin. So the question twetereire nigetha IBC rire roka guthie na mbere na gwika delimitation ni atiriri, if a constituency ne yahotire ku develop kuma especially the ones that were under risk of being delimited, agikorwo constituency ne yahotire gukuria population yayo igithie above the base of the population area iratwika achieved through the formula ya gutara population base ireka atiri, does that constituency falls under ili irafatara gwikwo delimitation? So kiu ni kiuria kimwe gucokeria na ihenya ngi gukorwo ikifatara gucokeria na ihenya turahuthira population census ya 2019. Yes, koguo ni woe total population ya 2019 ugaena constituencies yo na niyo ndireka uguo niguo njikite gacoka gatumira the same formula, you know, for the 28 of them to find themselves nigetha ciekore. Let us make it simple. No, ndaiga atiriri. No, I get. Gwendaga unyite ura ndaiga. Tucoke into the formula. Formula iria yatumirwo 2009 population nigetha identify ni twena conversation ino nawe na ikihiuhia ituge muno kuria gwitu igituma nginya thi ngethe all these details cia population. Gwenda gukwira atiriri na gukuragia giki as a lawyer ati agikorwo the same formula niwe gutumirwo ni IBC on this particular review ino maroka gwika rita riri constituency area igwikora population yayo ni ya shift upwards ri ni gwiko delimitation. Iyo niyo kiu nikyo kiuria kia gukuragia na ndakwira atiriri, using the same formula, using the population of 2019, Ndaragwa constituency yari above the base. In fact, let me clarify. Using the 2019 population census, yes. Constituency to yokoro 27 ira itarakinya gikiro, there will be more. To nona atiriri muthuru ni atwira heira kura heira kate heira thie. So what will happen, ugenda kumenya ri menya population ya Ndaragwa tha ici as based on the 2019 yes. Ucoke urore uhoro wa total population of the nation. Wagaya na constituency ri urore kana ni rakinyanira ho na nduga confuse uhoro wa sparsely populated rural areas iria itaragwo na kwa northeastern tondu cio nimo ma protectagwo then na urban na cities tondu ni cities again icio nicio heagwo leeway ya population ya deviation. Okay. So nikenda igatiriri mathafu macio tugukatumeke ha, but what is important is to have this conversation very publicly niguo riri twajie kurania atiriri how do we protect the constituencies that exist thaici undu iteuka kurehero manage ati tugathia magoti man maituri ni ugukora na mwega nyamu ni ikure ugwika atia riu gicoka kiurine kiria nguritio ri no weka kuga atiriri na rekondo tukoya na that conversation. It has to happen with our leaders. We ne ithatu kwanyu ne imwe. Yes. They were 28 itugo 27 27 bururi wothe na ura turugania atiriri yanyu ya ukinyia nigukura gukura itwaro kundu kungi andu aria muno ucio Nairobi kana kuria kungi andu aria magirire ni gukoma magituteithia na ndeto eno kana magitongoria na makinyita itemi na njira nene muno ri ni andu aria twicagurire ndagika eno thiini wa kirima na andu acio nio magirire ni gukorwo magita micemanio ya gutwira atiriri we have a regional conversation twina conversation itukonie na conversation ile itukonie ri ni akuga atiriri haha twina ugwati haria twina ugwati kuria Ndaragwa kwina ugwati kuria Thaya na kuria kungi kwina ugwati nyumba undu uria twagire ni gukorwo tugika tha ici ri ni kurania atiriri what is the way out nigetha tuhote go protect ugo wakiri araiga go protect constituencies issue but ni wagire ni kumenya atiriri ungirora population growth ya Kiambu na wale population growth ya Machakos
it is actually being affected by the fact that those are areas kuria ko migrate gwo muno ungirora kundu ta Juja na Ruiru na kuria kungi people are migrating there ni ku andu marathie gwetha uboco ungiuka muthi wite roll call thini wa Juja na Ruiru uge mundu wothe wa Ndaragwa wi guku oke mwena uyu mundu wothe wa Thaya kana mundu wothe wa Mukuru-ini wi guku athie mwena uria ukumaka muno tondu andu acio ningi muno kou tondu nikuo ma migrated especially andu aria maragetha uboco na andu aya mbeu njithe tondu aciari mati migrataga inimo mari taya ni gucoka macokaga mucii no nao ciana ciao ri mundu ena ciana 8 ciana 10 kuria Ndaragwa ndari ono omwe kou mucii umuthi aikaraga muthe na Mukuru me wika haria tondu ciana ciao ni ciathire gwetha uboco ku kuria mieremano na kuria growth ironekana irathi na mbere taru to horo igie manyumba. So one of the things that is affecting our areas ni horo igie migration kindu twitaga rural urban migration andu magithie kugeria gwetha uboco mwena ungi magakorwo andu acio ona ngikorwo ni maracerwo kuria ri ni marahota kuma gathie kundu kuria kungi tondu mieke na mieremano ndiri kwao gutiri na mieke na mieremano mingi. And that is the next conversation ine yo ndiriga tungitwo ni atongoria maratuhe boco muthenya ri tondu ucio niguo ndure munene muno mareka ni guturehera boco na ni ararehe nginya maundu maya acio ni andu aria magire no ko matwitite mucemanio ndurahe ondake hoji yake mukeve umwe na ngacoka ngaigua ni makiuga itirahea riu ri I mean abotige nyambe ndeki ndenda kugatiri muri na gicikori mundu ari na uguo niguo mutwiraga na thimo itumagirwo ndoni ndirahea kaingi kirina ciako thimo itumagirwo haria mugikuyu a intendete itumirirwo tondu riri tondu githina mbere horo gipopulation nirarehire bara nene muno weekend na irumi nyingi muno cia mitambo-ini tweherere horo ucio umuthi turarie ta thuri tondu cira uria wi haha ni cira munene na ni cira wa bata na cira wa bata ni kuga atiriri let readers take responsibility take lead makorwo nio mara take lead in this important conversation of our region tono nginya tugia na conversation ino na makire mwori ngai no egugika konda gwake na twauga atiriri mundu ni ndi itu andu kumira wako no ndagite umira kudera muthuru ranjiria atiriri wako ta ategete tutako kwa mukagu atakwa maitu gudamu ria kai wakiuga kiukiri tugu ajira thikiriria ugari no ne mundu ndagite gesia aumire riu ni ndenda kuguikiria andu tumaundu twiri na niko tunyitire na horo igite barabara na by the way barabara yako ndamionire ndina list ya gukugwetera koramaka uramionire igia koi kana gukayukite ni yakwa nyumuci ni gukagucioroka atiri munyui okwina inegene ri ni wega andu morani atiriri igwitu ri kilomita ni cigana cia rami etuko tau no uthie ta Muranga kwa muhiano ndiroire Muranga tondu riri ndagitari ciamani witu akimete kuguo na mena mogana thuri ria ngene wakende guteithia iro kwa Kang'ata but the conversation ya macani ne yambirie gucenjia wetinda mukiugo horo igi GMR kuria ngere mambirie kwambiria kwendia macani ta Muranga me kwambiria kwendia macani mao kuria Faraja ndo aigure teto icio riu ri takigumo ri kilomita iria ciena rami 79.3%. No, 79.3 ni kilomita. Gataga 58. No ucitare uguo. Kiharuri ni 141. Kagemare ni 70. Maragwa ni 81. Kadra ni 29. Gataga ni 58.7 ni kilomita. No iyo ni Muranga. Kethie kundu gwitagwo Laikipia. Laikipia ri ugura iria ire ongoing na iria completed. Toto. Laikipia East ni 88.4 kilometers. Laikipia West 101 North Laikipia North ni kimiewe na kule rogo no kumenya muno ni 15 kilometers. Waigua horo cio now tumaundu tutu ri niguo kwanyu o mukinegenaga ndeto ire muraria ri mukuru mukiurania atiriri toni mathurania 41.7% no 47.4% ona ciazimio kuria munyu yari 13% ciothe kuguo ni 60% kuguo no ni thirikari yanyu ikuwa nginya 2027 kana munegane ni yanyu riu ni urie tiriri kwina kilomita cigana kwanyu mubunge na kuhe ng'ano ni arehe bara gavana nake atige kuhitha na siasa cia national ne utewira no ndauga ati niguo endia muota horo igi development no tukachoka tukorania atiriri so thina wa kirima ni president
uko ari mugikuyu kana cabinet kana ki thina wa kirima ni kiama tunaciama nyingi kegucokia na thutha hanini good kuma hende ya muthuri ti Jomo Kenyatta 1966 ri portfolio mwari na cabinet ya igana ndaiguire professor kwa gwathio mwaku andu anini bethe twaina mwana kwetagwo Tingo muri wake kwari na ndome twari na ministry iriku twari na ithano ria wathani wa Jomo nigo yugu wari muciari acha finance defense housing commerce industry and education koguo ino ya mbere finance ria ya ina muthuri wetagwo James wa Gicoro defense yari ndagitari Njoroge wa Mungai housing yari na Paul Gay commerce and industry yari Mwai wa Kibaki education yari Jeremiah J.M. Nyaga ucio ni wathani wa Jomo kuko nae kura igana tano haya ketuke portfolio ya Mwai wa Kibaki tutiakiruga Moi ndio twakenda kwaria Gikuyu etia Gikuyu guku etinywe nyumba nene etinywe Ithiraeli ketuke hau Mwai wa Kibaki 2003 nyoka aina portfolio shi thatu aiko wa mbere provincial administration and internal security honorable Dr. Chris Darathi Murugaru no ndikete muthuri ucio na neguka ojirangi ore kurathi transport and communication John Wamishoke water and resources Martha Wangari wa Karwa finance David Muiraria justice and constitution Kiraito wa Murongi corporate development and marketing Peter Ndweka sio mwayo ketuzi kore Uhuru wa Kenyatta ari na igana 1 2 3 4 5 akigwa na 5 transport infrastructure and housing urban James sharia waina inawa masharia public service youth and gender Professor Margaret Kombia health Honorable Mutahi wa Kagwe industry trade and cooperative Peter Munya information and communication technology Honorable Joe Mushoro aina 5 ya mwisho ni gutuikeri ni guturania atiriri thina ni ki thina ni ministers thina ni PS ona ndirakinya list ya PS guku iyo ni ngumunengero na nyumu yonene thina ni president thina koragwo thina ni kiama thirikari nayo twina ya 2025 na ikuwa by the way wa UDA itugo 1 ihede aberere twana deputy president muthuri witagwo Rigathi wa Gachagua ndaitukire impeached acokio na muthuri ungitagwo Professor Kithure Kindiki kugu hena itekeda 2 lands public works housing urban development Alice Wahome tourism and one drive Rebecca Wamiano water sanitation irrigation Eric Mureithi Muga omero industry trade and industry trade Honorable Mayani Kenyanjui 6 agriculture livestock development Honorable Mutahi wa Kagwe information communication ICT Honorable William Kafogo wa Gitau public service and human capital development Honorable Joyfrey Kere Garuko na secretary to the cabinet Honorable Mase Keiro Waja utagire kugatiriri cabinet ri ni ciaraga uthi wa na mbere gukorwo muri aingi Gikuyu-ini ri itungucenta gukurero gutie no uthi wa na mbere tondu wa Gikuyu ikiundu kiu riu ndamuthomera iria ciana korocie na Agikuyu ri acio twatarari ni translataga is it commensurate kiu ni githuko kiaga iti university the top riu munandu kenda kwina maciaro hindi ya muthuri ti Uhuru wa Kenyatta ri no horo yigie Mwai wa Kibaki na Jomo Kenyatta ri ni kuga terera mugiku ari thiini wa thirikari hari horo yigie kinya development maundu macio ndukimaigua kundu kungi otika thiini wa tabarira itu yake muri tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya na muthuri ti engineer Ikuwa wa Mbote na wakiri Sharuthi Munyui twarikia thaa 5 ona nyumuthie mugie na imuri cianyu kuria muri horo yigie governor na maundu maria mangi na MCA na nginya ward iria mwena cio tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6 kwoguo ukahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire no ukareherwo
o hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warrant ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ni uretha broti gukuina thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Cina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhina macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe 399,000. Broti na mugwanja tu digaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 9080 80. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Ni tugicokereria mundu anjira maratathi maingi gitonderia kama gwaka ngethe atiri riu kama umia kida twakinyia riu no nginya tugikio tugeria tondu ndeto cia kuria turathie tukaria tunyama ni agaitire na mweke atiriri Munyoi. Yes. Ati muthuriti Jomo Kenyatta. Yes. Cabinet yake ya 1966 nyonete potential ya Honorable Moi Kibaki. Yes. Akamuhe commerce and industry miaka hiyo. Yes. Look at cabinet ya muthuriti Moi wa Kibaki. Ukirora andu aya othe uria mahana turugo turania terere okay turenda ko replace na ki kwa tukate ODM ya hota gutindika thingina makaiguana ni tondu wa quality ya andu aria menao au ta sifuna ro chobania gamuria terere kai bundu dukiume thithika akaja ni experts twaneanire. Yes. Ithui turi opposition ni tuko twina utongoria uhana ugo thini wa kire kuma kuria twambiriria kuma kuri Jomo Kenyatta 1966 uko uko kinyatha ici nyabe juge. I think this kiuria gikiona nikio twago no ukatuikare ha mathaa ta matatu tukiaria horo wake tondu I'll even take it further. Thengio muno thirikari ya bururi ma minister 5 ithi thirikari yakwa ya Kiambu ina ma minister othe 10 ni agikuyu ya na president witu ni mugikuyu na munini wake Mrs. Kireka ni mugikuyu MP othe tigo mweri ni agikuyu ya chief officers gwiciria hakuhi 99% ni agikuyu directors yothe kugutu ni agikuyu othe no tu ni urenda kunjira tuikenero na ndirari ugo ngeri horo account ya Githumo account ya kundu kuria kungi ni tutige kuhenania ati ni horo wa kuria no uhetwo wira ni wa kabira iriku
uraiyo ni Mugikuyu mwenzako kwanza ona kava muici uiyaga na kuka kamega na nini njigua mundu akiuga ati angangania ni ambe anyitwo ni muici muno uranyitwo witu niki ningenda wambe unyitire uraiya gwakwa mucii kana haria hanguhiriirie tondu that is very close to me thina witu ona ithuĩ twina problem yamba ya wĩra ũngĩthiĩ kinya mitandao-inĩ ũrona mũndũ raiga niwe Ngai we mwega no akĩrĩ wa Ngai akĩrĩ wa Jesu akĩrĩ wa Jehova na akĩongea kaiga ehe wakutu wa Jesu we wa shaitani wakwa niwe wa Jesu ni andũ mararia mitandao-inĩ andũ very credible people urona ni magĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo me mitandao-inĩ no gũtirĩ ũndũ ũngĩ maugaga governor wakwa ni wa Jehova governor wakwa ni wa Mwathani MCA wakwa ni wa Mwathani. Let me tell you, thina witu is an issue of leadership. Na mundu witu mundu wa kawaida mundu Mukenya witu ri akiaga kuona hinya uria akoragwo naguo na nikio katiba weheria preamble yajagia na kuga hau article 1 hinya wothe wi katiba-ini ino ni wa raia ndiugaga no wa MP kana no wa governor kana no wa president na hinya ucio kerwo ati no donatire mundu ta mubunge uria ugicagũrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na governor na MCA no bado no waku kana no uhuthire we directly na nikio hetwo hinya wa kuvuta governor tondu ranidio kwira MCA nyingatira mundu uyu ukaheo hinya wa kuvuta MP to no uri mu recall ukaheo hinya wa kuinukia president tondu rabatara kwira mubunge waku ukaheo hinya wa gwika maundu macio mothe kinya wa kuingata jaji na wanona jaji ahutia mundu ini uruga gatuika kinya na wira ni uraga nora yeno ituri noyo yukaga ikahinga maitho ikauga ehe ithiu batane kiama gutire kindu kingi turabatara oru ni ukorwo nduri kiama-ini giki mana hetwo hinya wa gwika wakuga kinyo tugoka katiba-ini tugawikira ati no cagure mundu independent mundu taranyitwo guoko ni mundu tondu nona ni mundu ria mwega na no wagu no gutongoreria maundu maku no ndiuria gukinyaga mundu wa jamba ya wira hari hagu no gukorwo gitua matua maria magirire ri ukahoria thimu no gathi ukauga ni reke ngwire wakorwo tari kiama giki na ndirauga kuma TNA uka Jubilee ukakiria kingi ugoka kinya UDA ugoka kinya rutha ici no turathikiria twigutuine. Let me tell you, if we don't go the other direction to realize hinyo ne witu ndinagutinia sorry yes gatagati-ini ka muthire gwa TNA kana panwa yetagure mapanwa PNU yes and I remember muthuriti Kamatho akiuga ati ona korwo mburi ni ohirwo tigiti wa anaki ni kiathurirwo Mount Kenya hindi yo twaria woro igi 2002 yes and now muthire kuri tuga mutiti murano wa mbwe na quality uragira ha how let me tell you how ni hotware kai how ni hodra kwira atiriri I have no problem na ciama but process ya gutua mundu ni orao ya tigitire ina mwene kiama kana ina raia eko kiama ni biashara ya mundu that's a point kogo kiama mwene kiama no ina hinya ati no akiri ogo ne ikua no timunyui kana munyui ti no eke pikipiki ponke na karakaregere hariwe no uge ni ikua tondu no nyuma mutuire Ngai na ndireuga tha ndeuga consistently tore wekirwo kiamba kiamba ni ona kiamba it is worse no ne tole kiaria na ndirenda kwa niguo andu matikone tari personal. I am telling you regionally tondu ndigukuhenia ona tondu tugaga ma MP tutiega ri angati athomu ri do you know MPs tu ni athomu munene na nyojo ni uke no mwe haha ujire ni igana mataramenya ura mareka they are bright, they are brilliant people ti undu oguo ni tondu wa riri mukire wake ndeto-ini no ri ndacagurirwo ati ni undu wa undu ungi ni tondu wa hari ari na hari athire na nekire maundu maingi gutwika ni akinya handu hau koguo ri urakora royalty yake ri ndiri kwi mundu witagwo raia royalty yo ikundu kungi. That's what I'm saying. Kiama ni kiega na ni kenene hefiu na ni gitwike ni kio kiama gitu na uniform wa gwikira ni twathira no ningi mundu ucio ni giatire ni kiama giki gakinengera ABC ikithia nomination nawe wikiraga thuti na tairi muthenya wa nomination ndugoke gukwati ujira tu we ukorwo wi busy ugetererwa ra nominatorwo andu na kuria ni mundu woka na uga nengania ucoke wajie kurira ati githurano-ini gukamuratu ni ire nomination ino no tondu no gatutura kana no bici no jogu kana no kiria kingereke tugicagure tu. Why don't we take this process seriously? But I am saying again, andu aitu makoragwo makienda ki aiko mundu nanyitwo kaiga ucio ti muici huyu hakuwa mwizi ni bonoko ilikuwa ni bonoko ucio ti muici uranyitwo netwo besha
ni contractor no limoto gutiri wishi perfect ako ya bia tanita korogwo au ikiria account yake agaiki account ni yaku no gatuika we dukoragwo we muru ona kurari gabe milioni ici ithatu inya irakinyira hau ate no kagatiri akiri utana ukaigo cio ni utana mwega muno do you know gutire gift wage no gukorwo kiritain ako ni gift duwe onegere thirikari we ndane ruwe ne thirikari ya account ikireherwo kiratu ngunengera ne vati kunengera thirikari mu Kenya ako nenda thirikari na maundu mega ni atige gwituo nake riu na I'm saying this with a lot of respect ona kena mahitia ona neta ne harambe but that does not stop you waigira kabuthi-ini kau ucagure mundu uria wagirire na ndirauga kinya kanithari tondu hena undu ungi nyamba ya wira ignorance iri ho andu ni maraga kumenya maundu kanitha uguo twikaga maundu maingiri kinya Bible study na maundu maingi na tu dedicate muno reka tutagikona dedication ya kuga uhoro wa andu ni marabatara gwikwo civic education na ndungiaga gukora kwina paraligo kumagika civic education on basics umuthi uyu urakora mutumia urugamite woman rep ekirite billboard augite ararugama women rep kugo ararugama murugamiriri wa atumia na ni billboard na ni arihite kwa Stanley Murata wako kana kwa mundu uria 250 mwaka wa mbere Stanley na Robert ni arihite 250 kana meri woman rep no le tatea todo areta women rep todo weri diuri na we murugami weri niwe muratuma wira no nake we ndari aramenya wira wake ni uriku na nikio ona gothe maturaga affirmative action maturaga ndari ndwangia arugama no ajirie kugo horo wa National Government Affirmative Action Fund end of story ogoro gaf ungimukiriria hu mwire watho urathondeka uriku akamwira watho makiri mega ma Kenya mawatho mothe meku nyonia watho serious uraima na njira ona korwo no affirmative action tondu to mwaka thondeka watho general na do you know hinya wake no ta wa mubunge ule ucagurito thini wa constituency 290 what we are saying is andu itumaje kugia na maundu maya na kumenya uhoro uyu na kwirwo na haria hothe mangithomethekera tondu no meguthomithio no IBC ne ukoro ina bata wa time ya civic education who said IBC must do it but there is budget budget ni njega na no mbeca icio ona itoka kuhuthika na njira gadike muthuri tondu this is very key manandirega makanitha-ini maitu tondu andu itu nimetikitie makanitha muno ri ni tugie na mutaratara woria kugikona ko ni paraligo akabanga kaundu kanini andu matikerwo maundu maingi ta kwirwo atiriri MCA waku ri wona turaga onaga governor uguo kaiga ngai governor wakwa ni muraihu ni mweru wi governor witu ucio mundu arirora finance bill ya governor tha cigana arirora appropriation bill ya governor tha cigana mundu ucio arirora maundu ma mothe ma governor ri arika vetting ri ni ari menya atiriri ati procurement irathi atia taru for example ni no nyende governor mundu ra wakire fara haria gacarage ira ya slota gacarage aurio ni atarakire fara yo tinjaga na dini nete ona thiku cigano ni miaka iri turuga atiriri we must now have a conversation about kiria turenda na tukorwo twi genuine about what we are looking for ona ngoda kumurihana tataboloka mero hau taru hena barabara irakaritia andu muno na maranjite ndoka ndimigwete kuma hakanyagia guthie ndaraca barabara yo ya kirwaga na road 2000 ndenda ukwira ukorwo ndwirigita muci ndukagere over imagine no ugereire ngi igereire aboni itagwo na nyoka ugereyo wakora barabara irakirwo irageria riu ekura twikate no ya mbireuke ya mburu ya kuero ikaro wanyita no ne barabara yakwo twerekire githurano negacoka ihuira marima ndakwira atiriri ina iri marigano riu no nyumo ithu tutingihota guthi inyu no nyumuthia na mitugatho na kama gwaka getha bangithie ku irima to marigana no rehithwo mwana niko hitha mwana ukeuria atiriri na ni yakwo na gutire mundu uraria tucoka tukioke uguo twagweta atiriri ine maundu macio munyu agweta na mega na ndacoka nduga atiriri o hindi gutiagite andu thiini wa thirikari acio tuguthomete acio ni ministers ikiona nguongerera ma PS no ikire mageke kina ma PS maigana maingi muno ra 16 gutarire uigue yes uthi East Africa Community Affairs matiagiukire ndagitari karugwa karo iragukire
sports Elijah Mwangi ni umoe gender and affirmative action and wa ng'ombe wa moigwa loads of course engineer Joseph Bogwa defense of course ni kimwe mwana tawa kwa muthuri tago Dr. Patrick Mariro ugaikuruka ugwo diaspora and all that ugaikuruka othe energy uka Alex Wachira no akure gwito nyere kure mwana wa Kieni kwina irrigation Evans Kemotho wide drive ne na seya Muhora duka ni hari nyamugita go Blue Economy and Fisheries Betis keto modani jage there or to the public health professional standards mere modani wa Muriuki ni gudi na bere correctional services housing and urban planning and urban development Hinga mudu itago hika diaspora affairs Rosary ni joko tajiratirire tutithio hede ya muthuriti nagithe kuri ma PSA ya wathani wa thirikari cio no ne doka kuri ino andu marauga ti yao no wona twatara haria twatara ministers igana mauma ketha itiguo mauma ga 11 ndandore karatathi kakaraga no riu haha ningi ri ni moka nendo 16 riu tukoria tiriri mauma kenda andu acio theri itundu andu ani andu akirima kuma ma ministers yaria kinya secretary to the cabinet ri so solution ya kirima niki is it a party is it ni kurite ato itundu riri ni mwakihitia andu aria makiro mwagithura andu matakiria ga bunge na andu aria marahurumana tondu tu ni undu wa maundu meri finance bill na ni undu wa impeachment bacio maundu maria major campaign irathi na mbere no tugacoka tukorania tiri okay kuma deputy president ni mwena andu igana ana on damutare andu 16 na hindi yo ndona tarama directors na andu aria aki ngiudite riri so thina wa kirimo ikoragwo akiriki ikuwa mathina maitu na nijui no igua wakiria gitariria na niho ndatinda ngigeria kumuikiria kamuhwa nigetha ndimuongerere uritu hari kindu ekwaragiriria kigi civic education nigetha njoke ngwire maundu maya mangi uhoro wigi civic education ni ngwenda gukugwetera 2016 azari as 2016 wakiri ni na muthuri ungi murata wako wetagwo Karari wa Githiaka ni twathiurukire gwitu mucii tondu gwitu mucii ni Ndaragwa tugika kindu gitagwo civic education na twekire civic education ya kwira andu Ndaragwa atiriri this constitution ya 2010 irokire ri itarie o expectations ya constitution thini wa ituro icio murenda gucagurana ri itarie o na wandu wa mwagire ni gukorwo mugietha kuma MCA kwambata all the way nginya Rugongo itarie o na ni twamataragire tukamera atiriri kuri undu kungiuka ona kugie na presidency itaramu favor inyui no ni undu wa matua manyu maguku thi gukorwo me maimiranu muno ri mukorwo mugikinyirwo ni utungata a very important seat tagite kia MCA who is actually an MP at the ward level ora tugire oro delimitation cikurukitio tugithi kwa sub location no twadiri horo akindu ta ward tukimera these guys are very very important kada ici ni kada cia bata muno na atumia aria muracagura haha tondu angikorwo mundu ucio ena capacity ya muthemba muna mwiciriria wake muthugundire wake wa mawatho thiini wa county assembly na ginya mundu kindu kigi executive oversight ya ko oversight governor uria gukorwo agicagura eko oversight na njira ya mwanya muno uguo ndi kumaanisha ni muko achieve kindu gitagwo value for money kangotore onage kanini atia mugukorwo mugikona koguo ona kanitha tugicieta cieke ona andu angi ta munyui na bote na aria angi kamweke karia wona gakwira andu mere tui nigetha gutigatuikage ndunoiga at least ni ngiuga ni twerite andu acio ri ni ndiramenya ni twamerite no kiuria giaku haja wagita governor wadete gwita governor netaye no na negwira ni higira kai kiria giaku vice chancellor na ndamuna nayo ona ndaneterera yume wanga kiuria giaku gicoka hori it's a very important question and we need to be very honest na ni twero no wakiri ati no ginya tukorwo turi andu honest na honesty itu ni kuria atiriri andu akirima mundu ucio uracagura MCA mundu ucio tanyita gucagura kindu gitagwo MP governor uracagura an important person of our community witagwo governor no athia heo wira wa gutongoria Safaricom no athia heo wira wa gutongoria kiganda kinene muno na agikurie akiongerere maita ari undu no mwe anehokerwo kana akoneka ni akuria kaundu kuma haha agatwara haria hangi ungikorwo icio ticio ciuriirio reyuria kegutinia tacokera hau thoti yo tamicokerere doria kiuria tirira hani ho horo othe ukomete
nĩ tũrorete nditimũrano-inĩ cia gĩthurano gĩa 2027 na kĩrĩmarĩ nĩ kĩrabatara gũthiĩ gĩite ndundu gĩcokie ndundu na o mũndũ ekũrĩa rĩ tiga kuga atĩ no nginya twĩtwo onawe we wĩ mũciĩ wĩ mũgũnda ũkĩrĩma onawe ũgĩthiĩ njoku gũkama rũcinĩ ona wĩ na nduthi ũkĩoya mũrigo haha ũgĩtwara harĩa hangĩ. The question that needs to come into your head ciũria iria ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩthiĩ kĩongo gĩaku wĩ mũndũ kĩũmbe tondũ nĩcio cionganagĩrĩria igoka andũ othe tondũ gũtirĩ andũ gũtarĩ mũndũ twambagĩrĩria na single unit ya mũndũ wagĩrĩire nĩ kũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA mũndũ ũcio ũrokire aranjĩtia wĩra wa MP na hena andũ maragwĩtia gĩtĩ very important ndakwĩra a CEO of our county na maũndũ marĩa mangĩta women not woman so tukigene woman representative mũndũ ũcio rĩ angĩnengerwo taranda rĩ no onjorithie tondũ na Bible-inĩ nĩ kũrĩ gĩcibaũ tũthomagĩrwo kĩgiĩ kuonjorithia taranda mwĩcirĩrie wake rĩ ũhotarie atĩa egũcirithĩrio ha ekũmenywo nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ let me tell you individuals I want now to connect it and this is very interesting because I will give an example. Andũ arĩa wacagũra regionally nĩo maditamaina kanyamũ karĩa mũkũinũkia kuma kũrĩ national government and I want to tell you why. Ndanekora wabici ya thirikari na wabici ya thirikari ndekorire rĩ ngĩũria mũndũ ũrĩa warĩ kuo DG atĩrĩrĩ mũnene haha ndĩrona no indo mũragaya kanyamũ gaka kana gaka no gakinye gwitũ anjĩrire atĩrĩrĩ thiĩ ũrehe mũmbunge. Ndĩrathire gũcerera mũthuri mũrata wakwa kũndũ gwĩtagwo kũndũ kũrĩa kĩanda kũndũ gwĩtagwo Fondo Rĩcaũ Fondo kũrĩa kĩanda ndĩrathie gũcerera mũthuri mũrata wakwa wĩho mwarimũ aranjĩra atĩrĩrĩ hena cukuru ĩtanaheo harĩa Kahũtharĩ hena cukuru ya kũu gwitũ ĩtanaheo kĩndũ gĩtagwo junior ĩno rĩu kũheo junior school nĩ ũndũ wa ciana kũnyiha na afuata ndeto ĩyo yothe rĩ mwarimũ erirwo atĩrĩrĩ kũu Jogoo House erirwo atĩrĩrĩ thiĩ wĩre MP oke thiĩ wĩre mũmbunge oke ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ mũmbunge ũcio rĩ ena ũhoti na hena batoni kana hihi handũ angĩthiora guoko ahote gũtũma cukuru ĩyo yage gũtuĩka atĩ ndĩnaheo junior nĩ yaheo junior ona ciana itakĩrĩ nyingĩ mũno kũringana na gĩkĩro kĩrĩa kĩigĩtwo tondũ MP mũndũ ũcio wĩ kũrĩa Nyayo House nĩ aramenya mũmbunge ũcio agĩrĩirwo gũkorwo hana atĩa indo cia thirikari wakiri itirĩ hĩndĩ irĩ ciaigana tondũ ona gũtirĩ mwaka tũtarĩ twagĩa na kĩndũ gĩtagwo budget deficit ũguo nĩ kũmaanisha twĩna gĩcigo gĩkoragwo gĩtigĩtie kũiyũrio no kana karĩa karĩraga nĩko kambaga kũnengerwo irio gakire kana kau karĩraga nĩko kambaga kũnengerwo irio gakire mĩtũkĩ ya mũndũ ũrĩa mũkoragwo mwĩ nake mũndũ ũrĩa mũkoragwo mũtũmĩte wĩra mũkamwĩra we mũnyui nĩwe twatũma wĩra tondũ twathuthuria andũ arĩa mokire interview na andũ arĩa merehire na marehe CV ciao haha we nĩ tuona we mwĩthiranu mũno makĩria no ũngĩkorwo mũndũ ũcio wanyu aikia kĩara kanua ndatigaga kuonga na ehatĩra kona ya harĩa bunge ndendaga kũmenya kũra ehatĩra kona ĩkũrĩa bunge we oyo mbica cia bunge no ndangĩcoka gũkwĩra o maitũ atĩ nĩkĩ gĩkwaragĩrĩrio bunge ĩyo mũndũ ũcio ndangĩcoka oimagare arĩkia session cia bunge aingĩre kwa ministry ĩno aingĩre kwa ministry ĩrĩa ĩngĩ akore PS ũcio waragia rũthiomi na rũrĩmĩ rũrĩa aragia amwĩre mũndũ wa nyũmba ndoka ngeithi no nĩ ngwendaga kũmenya kanyamũ karĩkũ mwĩna ko gũkũ reke ngwĩre when you are elected as a president or when you are appointed in these positions as a PS your responsibility is not for your region. It is national. Responsibility yaku nĩ national. Mĩcemanio ĩrĩa mĩingĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ nĩ Kasipul, ũgathiĩ mĩcemanio Mombatha, ũgathiĩ mĩcemanio Tana River. Na wangĩkorwo nĩ ũrabatarania Mandera nĩ ũgũthiĩ. Ũgacoka kũririkana oimĩte Kiambu kana Meru kana Nyandarua rĩ. No ũkĩrĩ ũririkanio nĩ njamba ciatũmĩtwo ita nĩ andũ a kũrĩa umĩte ikwĩre mũndũ wa nyũmba. Hena handũ tũraiguire wagweta kamũhu handũ. Tũkwenda gũtwĩre ũrenda twĩke atĩa. Reke itwaragie ndeto icio ũrĩa itariĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũthiĩte ũgakora PS na ũkamũkora rĩngĩ na rĩngĩ ũkũhana mũtongoria ũrĩa warĩrĩirwo nĩ mũtumia akĩmwĩra mũtumia nĩ ngũkũnengera kĩhoto gĩaku no ti tondũ wanĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũcio ũranjĩra ũhoro wake nĩ tondũ nĩ ũndangire mũno atĩ ũnjeherere no nĩ ngũkũnengera kĩhoto kĩu uma nakĩo. I can tell you and I tell you na njĩre andũ akĩrĩma without fear of contradiction angĩkorwo mũtigũcagũra na mũtigũthuranĩra mũndũ ũrĩa mũracagũra mwambĩte mũkoya kĩama mũkaiga kando kĩama nĩ gĩũke o ũrĩa gĩtariĩ na mũndũ gwĩtwo wakiri oiga gĩakwo na kĩnenehe ũrĩa kĩngĩenda but it is zeroes in to the individuals that we elect
na ngokwira uguo ndiritu itegwitigira ngikwira gutire hindi kirima tugateithika mutunengere thirikari yothe kana mwage tondu kirima gitire gika kirima githini wa bururi wa Kenya yukicenjania riri yukicenjania nguniko na mucakwe ndungiteithika to mutungi no uriita taborogame atiriri wa kindi kuri ndu muthe atari ndathio ngithiaga okay kuri regions ithuraga ciama nyingi igateithika munyui ito ta ungira guku ri toigananirie tiga riu ta kwanyu kwenya kiaraho noge aciere ne mathire na Jubilee na DP ungira guku tiaro now utathikiriria bona ha rugongo ri ndigutika very interested adona ukorogo ne kugate Wajir, Marsabit, Garissa and Mandera na county ya Isiolo ndugithikiriria county ya Isiolo kuma governor guthie senator woman rep na abunge othe maria kama kia Jubilee okay what gwirire ukuna ukungiona maundu ta maya Mandera ni mathurite ciama cigana governor no wa UDM senator no wa UDM woman rep no wa UDM Mandera West ni ya UDM Mandera East ni ODM kuna kudoga kuletwa Galefe anga Alafe Jubilee Party Mandera South Mandera North UDM no dikana UDM ikigira thirikari ni no dikana yes okay teketuthie riri Garissa governor wa ODM senator woman rep na aga MP wa anga barabara kiruta kiugo all the abugation ne kiama kia Jubilee Party Fafi Lagdera Fafi no UDA Lagdera no ODM Dadaab Mafara no UDM Ijara ne NAK ino eta gwate NAPK no mwelikane ulika kiama kiu yes haya ketuthigerere niguo turikie Wajir ari governor no wa ODM senator no wa UDM woman rep no wa ODM Wajir South no wa ODM Elders Wajir East ne Jubilee Party Wajir West no wa ODM Wajir North na Tarbaj kirudie diamanya netekere to UDA no UDM no UDA party leu geuria tere niguo munyu tugicokerera to tikwenda kuruta muthuri iguru leu ria burauga kwina thirikari ya broad based government ri no ndo amari thiini wa thirikari yo othe tondu mari thiini wa ciama no igua riu ODM ndiragiukire mena ODM mena UDM etire ciakire cia mbere Jubilee mari onayo na mari na ODM na mari na UDA ugitora matura maya mothe mana ku o mukiuga gore mwenda kumetari mari thiini wa ciama ciothe de muthuri muranjiraga tere ithuothe ri turi na thirikari riu ri nduka ukuria tere so guthura kiama kimwe kana gwitikiria wiyathi wa ciama thiini wa region ri ni njira huthe ya gutega kundu na kundu kiuria ni riri mwacagurwo mwi ciama nyingi kana mwi kiama kimwe objective ari iriku niguo musavu andu anyui na kiria kiratuma andu acio macagurwo na ciama different ni tondu raia irathie kwi mundu hari aregwo na guku hari arithie ri raia karugama na mundu ucio hari ekite atia tondu ona riri governor ri Ahmed Abdullahi no wa ODM aracagurwo ni andu othe a county no senator ri na nyina county ri senator ri no wa UDM nyina county ri no wa ODM kwachoka waikuruka abunge makagaya noro ugu woka Marsabit ri governor ri no wa ODM senator ri no wa UDA na nyina county wathie Garissa ri governor ri no wa ODM senator guikuruka ugu ri ni a Jubilee Party na hangi haria ndirarekiria governor ri thiini wa Mandera ri no wa UDM giki nita mathurite UDM otigara mubunge wa Mandera East ODM Jubilee Party Isiolo ri governor ri no wa Jubilee Party na andu othe magathura
nikiki matura macio mena kuhi moy tutoi itondo riri hini atia moy tutoi neta hitongithwa maundu madoke maigo kundu kungi munyui tondi kwenda ukuruta iguru itiko absolutely no ndakwa homework ndakwa ni university nibio ndakwirire horo wa guka gute mahinda gutire twina engineer ikua Wambote na ningi wakiri muthuriti Charles Munyui thina atafala ito ona mundu wa mulata wako muna etagwo wakiri CN Wanjao ajira nige kuguru ku na no igotake kwata Wanjao ni jundu wanyitani ate ndako rugweta andu ingi muno atongoria nino ni conversation atongienda nari ithuĩ ati tugakoragwo turamenyekana the truth leke tukoragwo ni maundu ma turorania ni makana tima no tukorwo tukimenya ni atia turenda tuikirie tugicokereria ikerekani turia mwisho na ageni ati na muthenya wa muthenya atabarira itu ya tumure Michael no agoka ndo manjira undu ndo turenda Friday Michael muthenya uko no ka mwiharirie no ru no ni jogo wa muji ni ni ndiku tuikirie tugicokera kahinda atari haraya Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kuri andu marehokerwo mandikithia andu mawira makoya andu ao ni uhoro wa mwiyendo ni njahi kiumbirire corruption tuna nginya universities kwe muiretu uthia akaheo akahithukirio ni to ni agia urata na professor wao professor wake mundu agatuika ndagitari we ukariganirwo ati ni ukarwara ni agagutheca cindano ire tagiriire kana tige magathinda yaku. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma ni oragire mwiretu ucio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Ni muragire ria? Esiu Mandala. Jerry. Ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka, amuka. Nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana. Nie na atigicokana. Na omwe wao arageria uria ngigirira uria ungikigetho kiu. Twena wira wa bica cianyu na Lea rira mwari Dubai. Ehi kwe mundu ukamenya Lea ari muoyo na uma weyumiria atwenda gutuika mutumia wa keri na nima niwe woragire Lea. Kiama ni mwana wa brother yako. Kihoto ni gikonekana. he muthuri murata wakwa etagwo Majipia rugamaga na kuria Huruma kuria Tarbo. Yes. Majipia Tarbo no constitution area umete president wasono ngesho ajira ati acokaniririe thuri ati ukai muigwire tuiria ciethe-ini wa tabari itu ya Kimuri. Ucio ni twathoma uria matura maya mekaga. Yes. Magekora thini wa thirikari ni atia mathomaga o ene wakiri. Nyamba juge atiriri example tucionaga uguo. The other day kurari na by election kwa brother ya Haji
ku replace ithe kucia ne gite gia senator if I'm not wrong na ugituika brother ya Haji ni ya tigiti kuciria wa Jubilee or something na riria cidire gutwarwo torio State House kuona Uhuru Kenyatta atongoretio ni Duale uria wari mundu wa Ruto na bemwe hindi na tongoringe na kwanza aheo tigiti gwatuikirwo nde gutigocindanirwo kiu gutiekirwo githurano bila kupingwa korone gwitu tungiambite kurutanira mabanga na hiu iteci andu aitu matioyaga ni undu wa andu aitu moyaga ni undu wao and I'm sorry to say that ona iteci uragweta haha we'll have to disappoint you andu aitu matiendanite we have a problem na juge unfortunately ni wetu twikanya ine ka fourth basis ni tukinyete ningi horo wa revenue sharing ya besa iria tondu besa cia bururi ni tukiwiha kroshi cioka cigago maita meri iritigo national government na iria ithia counties na riu mutaratara uria ubangagwo formula karia tugitaga formula iturutagira wira miaka 5 riu twi due guthondeka the fourth basis ni twethondekire that basis iria yari na contention nyingi muno no matura matengeranagio na guku yaikarire a very long time in the Senate itekugĩa na solution nilirikana akinya Sakaja akivote akiuga among other people akiuga arenda win-win ndio arero tuongererwo mbeca ona aroka disappoint andu aingi muno akiuga atiriri Senate ituri are they having a conversation tondu nilirikana ona for that basis tukiruira ri ona Senate aria mataiguithanagia gisiasa ri ta Susan ari mwena wa William Ruto gucio na hindi yori na akangata na andu ari angiri they decided asha uhoro wa revenue sharing na revenue ire yago no guka kuringana na population tondu ithu tukua to drive go largely in the population we will work with the region and the people tondu hati uhoro wa ati uhoro wa kwendana kana gwikata it's about resources maundu macio rari uhoro wamo muthuri na watwira Kiambu na hadi ndiko gwagwa irongerekire miaka yo 10 na hakuhi milioni 794 yes ado na muthuri wa right flag gatiriri tondu migration maita maingi andu meguka Kiambu niko marisetu na magatarirwo ku mundu ratarirwo ni kuona ni ikaraga ku ahuthagira resources cia ku arora tora wo thibitari e hakuhi nake thumana wake athomagira thukuru ya area yo maundu maria mothe arahuthira ri ni ma area yo no murenda mbeca ikigayo ri population ndigatarwo so we are saying tondu turorete for the basis ri Senate ituri maranyitanira makaria makagia na conversation outside of the politics ici ciekuo makirana na tukirana maundu maria magiri ni turabangirwo wega commission ira orehete formula njega na ni turigeuka hatu me discuss population igakone ya batira tuguthia tia kuhurana ndeto eno kuria Senate turamobilize turetherera andu aria angi tondu to Kiambu theri na kuria kukwina population reasonably high turanyitana tena andu akakamega na Garissa na kuria kungi that is a conversation andu itumago no gukona na tukamionaga unfortunately like I said he andu mundu akingira uguo akorwo giciria term ya keri na rure othe ungienda gwikari kinyona kurwa na Senate ucio ungiona akone kumuhura tondu emwe no ri ungi na ndararia murumia thio no muhaka augithio bu niguo keni andu akuto na andu moya ati uri urarwa pio no uraikia ngudi iria nyingi kwanza cia kahasho na ni ndio nikituma twitana ithu tukirwa twakona kinya na mawatho gutire ngudi cio limo gutire mateke mada gutire kugutha iniuru uguo ntwa controlagi ona guciuhana mahiga bathe kwa tukagatire muti na mahiga ticiaho na gukunya na ikere ni cia kamaga na mawatho na gutire mawatho macio na mahuthikaga na kwarwa go hindi yake one hindi ya kuhinga kwanja ati ndirahinga nake kuhinga nawe ni mwagiana mawatho kuri bana cia rwagiro cukuru kana nja wa cukuru aya mararumania ukarigwa atiriri andu aya ni anyino mwe kweli niko muna kuigo wao kana ni andu angi so we are saying no muhaka tuyuria atiriri turagwa ni tondu tutire na andu kana turagwa tondu we obsession yaku ni ku impress mundu kana andu marageria ku impress raia tondu nayo raia ni amoniria atiriri warega gukoma mkwe muno uyu
kana warega guthii kwi mwena uyu twarega gukuona ugika maundu no kiuga maundu maraonania clearly wewe mwena uyu na mfatithie no kaigirurwo moko ri no kaheo ritwa ria keri ri ya we tutikarugama nawe ona ugikorwo wi mwega tanya mugu muthuri wa rega engineer we are saying ona andu aituru maje gucenjia meciria mamenye atiriri utongoria mwega ndukuma na iguru ukio gwethi utongoria mwega ukumaga na kureyo yaku ona korwo mundu ni urona mundu ndu mwendete fiuno no akurutire wira cagura mundu ucio ona ikorwo mundu ucio no iguaga ekira tariu ona he mundu ngiuga akorwo ndu ya kumenerwo he mundu ngikorwo we tigana mundu ucio tuaga muno ni mwitei muno ona mashati meho ekira gwo ate ma presidential mundu ucio ndari kindu akuria no ni gukura tarera gukuhe so we are saying tukinya handu twire andu aitu atiriri wewe munene wa kiama thank you very much kiama ni turenda but twire atiriri we kiama giki giaku nomination igekwa atia mutaratara na warega gwikeka uguo ni tukoranwo ni tugacagura andu kinya independent na ciama iringi as long as ni aria magirire tondu tutingituika we urenda ukiamo yambatirie wikurie winenehie ukorotaga andu uguo kiga ni uyu no riongi no riongi no riongi okay it will be very sad totwereke niguo ukere teke tuikiria andu aitu cioria cia bata twina 290 constituencies tunaiteke constituencies tutoa kona returning officers magana mere make manaiti na igana anyu agikuyu na nyanyo igana nenyanyo anyu ni igana nikiuria itondu rwaji torodia okay guko kirema okay neto na igana tiu nikiuria taruri ndina karatathi ha kariri ka nitrathi na transition ya githomo nona ndo ukoretwo githaka nani jona tawikira ganja no tugeria wako ukura haha ri twina 47 munyoi TSC directors per county yes to twerekeire go transition hari new system of education ne igana mwaragi uguo murari igana riu ndagike butikatita mugicokia ici ne homework ndiko tugacha bade muthe nyoke riu ri nansi wa macharia ri erekeire kwehera gite kuria TSC ndate amureka ni muwe munene wa TSC ne kuga ate hari horo ye wandikani wa utani taru gitarari atandeta wa haha ri ugitarari you know region directors at TSC they are supposed to be 8 yes ale bora kio turaria na ijuire yere uria we kuria coast na uria we kuria Nyanza na oere patigitia miaka iri ukire na tiriri mukihangia na maundu mangiri atia thie kuri hongeta cia jeshi kwa muhiano urore thini wa succession matrix kwa hana atia thie kwa borithi thie kuri ugaje tarorai honge icio onake tuke guku ni machifu igana mukoragwo nao town ino ya Nairobi ino tondu twerekeire guthura governor ni wakana Nairobi to mureigiri mwagite magavana matatu niki to kire ndakire Mugikuyu so nkuraye Mugikuyu ona sakaya ti Mugikuyu onororoka gutu kona hino kode is sub counties ciothe 17 ari atia nikigithite na betu itu na conversation ndita ditukukira uguo icho mutima mucoki nyuma kumuikiria riu ri kwi mbeca ciereka kugirwo na kuria riri China Development Bank sure moyo etodo mauga utiro riu tugakwahe wira wathie kurora ne billion 44,972 million 219,000 magana matatu ma 40 wachitara icio ndikonjuke hari nginya bara ya kwanyu to nyoni uke nduri tu wakare fatie guteithio tondu nyandarwa agavara gutire ndugithikiririe munywire kwanyu ri kwi bara ikugera ya Kiambu Raini Duota Gathanga no kumiwe gaciye gacarake na ndo agare mutaithika muno bara ciothe no nginya hitukire Kiambu no muriganio rega iyo ni ariri out of 44 billion 972 ya kwanyure iratumira 3.3 billion kuthia na iguru 3.317 icio ni cia China Development Bank
loan finance loan projects akena makambuni maingi wathii kuria riri Embu ni Mavakari, Kamwambia, C2, Kanywa Bora iyo ni 2.7 billion kendore gia andu aria twaragio turaria hau hatikire kituke na guku kwanyu Nyandarua he barabara itagwo junction ya engineer Biginamo ni kuku na Gathara ni cio Biginano iyo Nyandarua 1.5 billion kwineno Daragwa mairi 10 ino kuciana ya kwanyu riu Daragwa mairi 10 Daragwa Kanyagia Subuku Daragwa Gamini uguo haria secondary wa Kahoti Center uguo Nyandarua length 55 kilometers 2.0 billion worth of road hari mbeca ici 44 billion shillings atiriri ucio niguo ndu tubatie kuga ati wathurwo wina wira waruta mbeca tondu igakiriho ciothe ni bururi ri he mahitia mariku mutongoria gikorwo ni athie oya bara ni etia itakwa munyui tau farago na igioka kwa nyuta makano nginya mbegere kiambu no nginya mbegere kwa munyui niguo waigwa ni murigani uria wiragwo ritha ataura gwata mundu ungota kurumaniriria o rieri no ta kurumaniriria tau tutuya gweta no ko kwina mundu toy at amakira guku ne nevatie kurio tondu twaiguire kwina barabara irathie kunari we akua ngeta kugira niki doesn't matter tondu agikorwo ni urikitie guthu tondu andu marathenio ni nyama iria ira maita cia itaruro-ini ni gitaruro wina nyama wina ha no wina kindu kingi uretha no kwina ndeto ta ici ino ni tubatie kuga ati wira turakuheria miaka 5 twira ni ati awikite tariu wira tocio ri na barabara ta wa gweta ri no wagweta horo wa Daragwa mairo 10 Daragwa Gamini and all that e kwaja ni barabara very contentious na ni bara irehete thina muno itagwo Sharps Road ona thaa ici ngiari uguo ndiramenya mundu itagwo Kavera wa Regina tondu ndona ni akunyandikire message kunjira ni aratuthikiriria ni ndiramenya ni arekera ndeto no mukonde tatu barabara yo ni an important economic road tondu na kukienda ni kuri maguirio nyingi muno ni roi rwa Faith na riu yerwe guthi nginya hau Gamini kumanisha ndina kinya kuria kianda Subego Uruko na kuria kungi barabara icio ni kinya hau ni njega ni gukorwo ikite wega ona itata ni riega ngwiraga atiriri the most important thing ni gukorwo ni urarumirira undu ucio na ni uratengerania naguo tondu mbeca icio naona ni cikukorwo ciaroketitwo ri it is very easy to do what we call reallocation mbeca ciaku no yaroketwo kuma barabara yaku kuno kinyuka macho roti no turari horo wayo ino maretekera kuhe mbeca icio 1.5 billion roti yo ya signetwo 2018 it's a contract that was signed in 2018 na contract iyo ri niwe koretwe githi na mbere taru ndaigwa gweta Daragwa guthi mairo 10 iyo ni ndiku kabarabara kani kari is about 5 kilometers na ndona waiga is a total of about 55 kilometers out of that 55 kilometers ni gwenda umenye barabara ire ito ne nyandike hau barabara ire kite ni kuma mairo 4 guthi haria kianda Ndogino urorete handu hetagwo Ndogino no na ndina kinya Ndogino center akira ha it's about 5 kilometers iracokere kiro irege ya mairo 10 guthi nginya Daragwa that's another 5 kilometers na ni ndoigwo no wagwete no ya guthi Kanyagia iyo ndirekirwo yet na ni yekiritwo ka section kage kuma mairo 10 kwambata nginya handu hetagwo Subuku so at this particular moment from 2018 we are still at about 15 kilometers but we are supposed to receive 55 kilometers I can tell you from experience ugikorwo budget ni ironekanire twagire no gukorwo twihete a year and a half to finish the 55 kilometers before githurano twagirire riu no weka wega no waka no atwira twina mbeca na ci haria twagirire ni gukorwo turikitie to consume the 55 kilometers nende ngwenda gukwira niki nigetha tugithie thirikari iria ingiri tutigakorwo ati in that particular road no ho turathie kuga ati kwina barabara irakwo and we have many other roads and important ones no he kaundu kuriti na ndingienda kuma haha itakagwetete to turathie tugitirihaga he kaundu ukuritie wakiri Munyui na nikegi uhoro wigi leadership quality and all that na kurigithania na county cia kule Isiolo Garissa Marsabit uguoro na matukanetie manyaga ma ciama it is because bururi ucio wa andu acio nigetha utuike ni ugucagurwo athuri ni mari unyiti itemi munene muno ni gukoragwo na negotiations ni uririkana nginya mwanake ucio wa hajirire athia kugirwo ni athuri ali praise ithe ni kugirwo agirirwo ni ithuri akirwo acha ukorekia wira wa thoguo tondu athuri kuria kone mekaga ati na ni hori ugwenda guikia muhwanju gi atiriri twanona andu ega kirima
andu marahota guthie gwika gutaha magatũrehera indo ona kuria kwanyu kieni ni njui ni muyu uria mwekire mugicenjania fiu nguniko na mucakwe mukimenyaga no ngwenda gukwira undu umwe ndirenda thura na kiambu ni wekika ndukajikiririe bara cia andu arore uguo niguo twikaga ndirenda gukwira undu umwe Nderitu na ni ngwenda munyui onake anyite ndeto ino mukonde ndirenda kwariria kirima ndikirorete maitho-ini na ngiariria kirima ngwenda kwariria andu metagwo athuri umuthi ni inyue ndirenda kuhinga ndereti ino na inyue ugikorwo niho ngumihingira na ngwenda kumihinga na kumwira atiriri ni murekereirie ruriri na njira nene muno ya gukunja moko na guikara kindu gitagwo backbencher ungirora siasa citu uri ithakagwo na nitwaragia nao kure matura-ini athuri ni makoretwo matekwiyumiria na njira ya uritu muno ugakoraga ginya mundu ni eguthi athigane ruriri acoke aigirwo ngemi na inirwo na herwo macuka akainirwo nyimbo irio ciothe aroinirwo no ithuĩ tutire hau tuikarite oro haria thutha twiroreire ni ngwenda kuga atiriri nigetha rũĩ rũcoke mũkaro nigetha bũrũri wa Mũgĩkũyũ uhote gukorwo ukirunga icuri cia andu aria ukoretwo ugicagurira athuri ni marabatara kwiyumiria manyite muthigi tondu Ngai ri na muthuri ri ni giru kimwe ona tuga Ngai ni muthuri Ngai kigotho nigetha inyui Nderitu nigetha inyui athuri mungitikira guikaraga thi mukecurania gutire muthuri ucaguranaga ni kuheo mutu gutire muthuri ucaguranaga tondu ni arire kabagara gutire muthuri no mo ucaguranaga tondu ni anetwo 200 na nio macoka guthi kuria kuria raini tugikia kura no turacagura magacoka makehoka broker iria cikoretwo igithiuruka kuu matura-ini ikimera niko turacagurana ndamuria atiriri o mama cokia iroe mukaro ikarai thi tondu Ngai aragia kuhitukira athuri na ndinoiga ndanagiria tumia inyui ni inyui mugututeithia munyui ni gutuko tugitiri hari uhoro wa barabara ino yanyu ya 3.3 billion yes that ici ni mbeca 44 billion ugitane haria wa kuikumi na kanyamu gicitara uguo ri no nyingi tondu ni 3 plus 2 by the way we mutari wa mathabu atarira 3 billion ya 3.3 no 3.3 one ya Kiambu ya Kirinyaga ni 2.1 cikinya cigana riu 5.4 ucoke Nyandarua 2 billion that is 7.4 Nyandarua 1.5 so if it is 1.5 is 6.4 no ucoke uthie Naikuru 2 billion ta Naikuru ri kwena Njoro Beeston Naswit Lawan Elbagon Maushe kuguothe ni kwa 2 billion kuguothe ni kwa Gikuyu that is now we at 8.4 ucoke ukenyere gwitu 1.6 billion 1.6 Chamara Thagathi Lutune we are now at 10 billion uguo na 1.6 total ni cigana 10 billion out of 44.9 billion munyuire aikoro fara ni gwakwo icio ni kindu 10 billion shillings yes ni kuga ate hari uhoro tocio ni horo mwega na niki wona ta wakena ngoro wacira gwota wa muru ni fareo ne tugiete na tie mwe na ni nyingi na gwitu it's about infrastructure Kiambu ni infrastructure tondu Kiambu ni kuo hostel ya Nairobi na mundu othe ona gutuika muthuri ujiguaga o makinya hare guhetagwo kino makiuma na muciĩ maugaga wow mundu akauga ngari muigira hau ni akinya Nairobi atuya kirongie maguru ati makinya tu kino maugaga wow mundu ucio akaga ati wamukiria hau amutana Nairobi iriri watu kakaratira uno turuga ungikoiga uguo ringi ni tambo-ini wa kiri munyui so what we are saying is infrastructure is very key na nikio turuga atiriri compare the same na ithui ndiratonie ni wega kwa admit ne head da safta chairman wa board ya Karuri municipality fareno ona agacie ya kuma haria harahaga mai ya guthii thibitari ni tawo ya B twekirire rami na project ya Kenya Urban Support Program ya World Bank tugikira Karura munyakarami tugikira kundu gwitagwo Kanjiko no ne hagire na kaijito ne hagire kurika wego ria kwagirire tugikira mucatha kabro yonaga yothe tugithie kawaida gwikirwo rami na farere rarikire ya muico tukiuma tamu itu yo ya tondu yari ya miaka 5 ri turekira handu hetagwo Equity haria Rwaka Slaughter haria havutagwo rathi kinya ruira nyitana ya Red Hill Road ya kuma na Gacii
tukuga atiriri ondu magitika mathabu ri morani atiri kiamba eyo ri no igwa ndirakwira horo wa kilomita 1.5 icio ciothe ni miaka eno na icio itire handu irokanira ati na ciethirwo nako icio ni Kenya Urban Support Program muthuri cio etagwo Uhuru nio egubanga tondu Kiambu ikoretwo na municipality ithatha tondu andu matoi kuria kuingi ni headquarter ya county ikoro municipality na muno na bilioni 2 igakiganio wega no procurement ikagwo ni governor ni wega andu mamenye uguo no ri mune contractor teo ya slaughter imenywo mundu ria wakire nikiakire low quality ya muthemba uguo tondu yo ndiagirire ngakiuga atiriri andu ni makenere development tondu gutiri thirikari ithondekagwo kana ikaheo wira niguo ukethukia bururi ithondekagwo niguo rehe maendeleo ne continue kumaharia mundu akinya nini jigua ona ndienda kuigua ati fareno rakitwo tiga kuga ni yaku akonwo arikia oya credit so na irio gutigia riko ni mundu ngina keke atia okay arikie takiuga andu ituma appreciate haria development iroka na matikaiganire they keep pressuring our leaders kuma pressure na gitio kwanza on social media is big and huge na aduma tiga kwika maundu matari necessary social media ni kurumana na gwikate again na conversation iratwarana na decorum na gitio mutongori ucio na ndukamurume ona ndukauga maundu maingi tondu no mundu mwire handu na thi wega andu aku matirathi wega ni tuyite giki na kiria kingi so that even as a people iyo ni njira njega muno ya communicate na no agithio ni jamba ikuria Seattle tagwo Thuage Mwaura marata wako kuma kuria Gashigi asante ndero kinya Seattle ni muragika ati asante sandero no giagia to ino ketondo hwaine niki ukororo guku kuma thaa inya nginya thaa thita cia utuku kaundu karia tungira tene ati kuria inywe ng'enda-ini tukumoroka udoro kamwe that internet ndiriganagirwo internet ono ngikate ono kageria tiga riu macio murandikana message wandikaga uguo na ruheni ono ngimitharia no irutwo thini wa cloud kaundu gothe wikaga kiria mbeu njithi kwenda kumwira na ni kumuthaitha ta thoguo tondu umiakera maranjirire itha we brother itu iria nguru okawe baba we ni baba we ni mbaba ndaguo tu mundu munini murata waku umutwe wetagwo AI ndirauga cia ng'ombe cia ndume ndio horo artificial intelligence iyo nio turari horo igi macio no maundu maria makiru ate timureke manegene mauga maria meko mutire ku target marketplace yanyu ni andu bilioni 8 na guthie na iguru kwenya mwiretwo generative AI tonya iku taru turaragia haha na muthuri wetagwo Aridi ndo na mwanake we haha tukiriki uguo ni akuedit nyamu eno na kanyamu kanini ke horo uguo na karikia no andike ibuku na ithaa na mathaa mena wambirie kwendia witu maundu tuingi mungika gatagati-ini kanyu thondeka andu tonya thiini wa YouTube nyongede icio na gutire itu either kana YouTube kana tonya ku uthi uthome content ira yagirire ro maundu maria marathie na mbere kuri America niki kurathie na mbere maundu macio marekeka ni megukuru magikora kuthua miaka 2-3 wene atia ugwe position na uguo twarikanya bena ka biashara thondeka kwi mbeca tonya thiini wa uhoro wingi World Bank na youth ro kana ka biashara gaku no kaheo mbeca wakonete wa njira nduthi uthome nginya Harvard ndirona ni mathomithia usable skills ni gutonya kuginya Microsoft Google no uthome tu maundu twaku mwene thondeka iburi riria gukauira ni ukona gya kwigitira nakio mbona muthenya mwega gitagwo nderitwa ihura aroma 12 kamuhariga 10 endanagai mundu na uria ugita andu anyi na umwe na muheanage itio mundu na uria ugi mugena muthenya mwega gutware thini wa studio tuonane muthenya wa rucio kwa Edu wa Ngai tukirora ndeto ciege maine no horo igi budget na tugakorwo twina athuri Professor Peter Mureu University ya Nairobi na ningi Dr. Steven Gachie kuma Tagaza University ndingi tukiarani uhoro wigi budget ino niki kiragithie na mbere ni maundu mariku mangirungwo na maundu mariku mangieherio niki na ningiona haya manjiraga to nginya tugia na finance bill o mwaka no maundu macio reke ngama negera muthegi matutogore to nio mohigereire maundu megie kirira kigi budget mugera muthenya mwega ngai wa mwamwe na tuthie tuthande matunda maria metagwo colored fruits iwe ngitaugire no kihande uri okwenda na iguru wa hau uikaro mukenu warakara iyo no gie lifestyle diseases muthenya mwega